Igora Stadium. Na kemundo wake ni aragiririo kwaria no ha hena tofauti. Mundo wake aragiririo kwaria ne deputy president no we ndanagirio kwaria ni muingi aragiririo kwaria ni aria maravangite igongona riri. Muingi ni uramwitagia ona muingi racokire kuma nake kiharo-ini giki. Actually gwiciria oime igongona no guthira rirathirire kwena igongona ria rwimbo ria ravangitwo ni Martin Janet cia manyitanire na andu metagwo global events mucembe ya gwetha thayu Wabikanire gwetha thayu. Yes. Kana ria thayu na thayu ti muru wewe. Nigo twatigeirwo ni mwathani. Ona gutiri kindu gitagwo overdose ya thayu. Yes. Gogo ni sawa. No da ke gwetha maundu maigana na ihenya ndikurikiria muno. Kwi magogona megukorwo magikwo. Na magogona maya megukorwo mari aini. Agicigo kia Mount Kenya na tiaini othe ni aini amwe. Na magogona maya marero ni magwetha thayu. Wa mbere ndiu ni thayu uroka kuhunjio kana gwethwo Mount Kenya. Mount Kenya gutire na bara. Na thayu ndinoiga ni muru. Yes. Ona ukihunjia thayu ti uru. Sawa. No gutire na kindu ona hindire gacagwo hagurirwo gutimirire kindu. Yes. Ndi ndona nginya kama kaundu ka maandamano gagikika Mount Kenya. Mount Kenya ni kundu gukwetwo na thayu. So ndigo uguo niki magogona maria megukorwo magithie na mbere na megithi na caravan ni gwikwo ni aini ni garekeva methere kanyamu kemone kanyamu makiragwo ni magogona ma thayu ti horo wa thayu. Ni agenda ya gisiasa iredio. Ni agenda ya siasa iredio. Ndirenda gukiria ndeto icia no ria kuri na atiriri kwi megithi ira sponsor na o mugithi ngaigua uraheo ciringi milioni 1.5 event each event na eredo set agenda fulani gicigo-ini kia Mount Kenya. Political agenda. It's political. Gicigo-ini kia Mount Kenya. Aria mara sponsor megithi ino. Yes. Kana magogona maya mare meguthie kundu actually gwicire ihora was just the start. Yes. Guthie kundu kungi. Yes. Makiugaga ni magogona ma thayu. Ni andu aria marenda ku advance agenda ya guthie na mbere na hihi kiundu kiria gitari kironeka kimugaru na Gachagua na njira nguhi ni agenda ya guthie na mbere gutindika kiria kironeka kari Gachagua nioneka kaukathiete na mbere na kwiyukiriria muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Kogo ni kure ndo kaundu kauga cenjio. Narrative yo. Ati Gachagua na ushawishi. Ikikiona kegenyo thire muno ri no nyende gucenjia. No tondu maundu maya matiguthio direct riri. Ukahuthira Gachira. No mwaka Gachira kahuthirwo na Gachira karia karahuthirwo ni Gachira ga Rwimbo na mugithi actually caravan. Ni mwini ni agucagiriria mundu. Ni gwikwo na caravan ya thayu. Thina urokire haha. Uyu ni mugithi urihitwo nigetha utwarithie na mbere agenda iria anti uria woka anti Gachagua riu ni oka na niende netwo kindu onumie hari uranumiria ni ndoka oka na ndi mwende hau na riu manyona na riu ri ndikineo bia nduke hujio mahujio magukirira coke ukeko ni microphone ni hinya sponsor ni kunjuria ati ni kiureka ari kibiro sponsor ni kunjuria ati tuguthia gwikate ai kunekerie bio ukahurithie riu gwiciria gwa kinya hau microphone irahuri no muhaka igira kurahuri na kuraga gira thako na kire kuragira no muhaka na thauti ya itu yakinya muico ti ati Gachagua rathiete na bara aca tondu ni bara riko aragithiete akiri o mundu ona ngi aribatara thayu othire aragithiete ona ngiti ndahano akenya ragi gwetha thayu aragithiete anyitete bomb ati kana gwituike riu ni tuhorithie ukira migwi microphone tondu imana migwi imana bomb aca ti uguo nere niende muhe wira makuhunjia ndumiriri tofauti riu ri ndumiriri turahunjia ni erehe ndumiriri ndio kana mugeka muhiire mutu uciendo cema na ihiri ritu ndumiriri ndio kaiyenda mugeka muhiire Kwi mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga hano mucii wigue wi mucii gatomoro wa Kimani riu gatonye
Wambũgua na Muthee Kiengei nĩ makĩeretheire gĩtũmi hihi gĩtũmi kĩa Martin wa Janet ũkĩhoria microphone mwena ũrĩa wa Mũrang'a rĩrĩa Rigiji aragĩtuĩkaga nĩ agũkĩarĩria mũingĩ harĩa. Gatonya akiuga nĩ gũgũkorwo na caravans cigũgĩkorwo cikiumĩra nyingĩ, hihi gĩtũmi gĩa kumĩra magakiuga nĩ gwetha thayũ. Gatonya akĩerethera wega akiuga hihi Mount Kenya gũtikĩrĩ na thayũ nĩkĩ, na kuma rĩrĩa Gachagua akĩhagũrirwo gũtikĩrĩ mũingĩ ũrĩ waumũrũrũka atĩ nĩ ũragoma gwĩtetera Gachagua. Akĩũria kĩũria kĩega mũno harĩa oria hihi peace ĩgũgĩkorwo yake kana thayũ ũgũgĩkorwo ũgĩathwo wake Mount Kenya. Akiuga nĩ agenda ĩrakĩrekereirio ya gĩsiasa nĩguo hihi gũtomithia mĩrũrũngano ĩrĩa Rigathĩ Gachagua akoretwo akĩrekia. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment na ũtuĩke wa gũshare Mĩaki na Membe TV.